nie ngendo ngamenyererwo na ngaraithia ni muraithi mwega njitagwo wa karito wa ndeithi wa karasha na mimi niko sawa kabisa. Oi pua gethea original kana keja mwenye bazuye mwenye ngoko mitambo-ini ya Muroto FM na rikia kuradi mitambo-ini agakwira karibu sana haria hothe uri tamburukitie we uratuthikiria ukomete uratuthikiria ugikama uratuthikiria wina icembe uratuthikiria ugethecwo cindano tondu thibitari rimwe nimekiraga uratuthikiria cindano uratuthikiria wi mumaku uratuthikiria kigocaga wawe matatu-ini kwanja wawe matatu-ini kwanja we ndereba we konda we mondo gwetagwo mukuo karibu sana ndakujita ogeni no menya guo twerwo 98.1 goko ni kuhindo ni kumirio Nairobi yothe na matura maria marigicire Kiambu 107.8 akere kwa Nyandarua na Ikuru hioka 94.6 akere Nyeri Kirinyaga Buthe County Muranga tuthiete 99.1 ku akere Meru na Isiolo ni ranjita Isiolo na Timao koguo no nyita nginya Marsabit exactly kwa waria na kwa forana athirikitro boithe kitigie 99.1 kubirika athirigudo bathi kitigie athikala bathi kuna Marsabit ni kutakua okai no waria na waria riu ne moy ndogethia Lamu ne moy ne tuthie Lamu Lamu ne 7.6 na uga ndiurite muno eni okere kabisa na kuria kungi ndiamenyaga how are you darling ndukajete oguo how are you darling wala moko iguru ndukajete oguo ginya wathithina ndiendaga maritwa mamwe oria gethe kwana atia how are you darling acha njeta undu na mutwe na ngutura ngwiraga oria mekera thie ndirarita andu akuhiga ngigimara imagine ndia ngeritaga imagine ana ndia muthe kize kize getikire chonjo kize gecho iwa ne twage nyita kize gechonjo bazu wagwan kizangila pua ireke hezo getakire na oru kabisa watire udogi ona nitie na oru niko salama kabisa waka niko wega andu akwa ni ega yayo katokenga kenge ni tokenga kenge theine wa kiki na keke kiki kehiki kehejo keke kega bas hata kero ndogi eu na toringe nie wega ta wega wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa we gukurehe haha tondu ndionaga toguka tondu rari birthday yaku wecia ndathie na ni njui kahinde kana tukoretwo nawe ni njui mitugo na miikarire yambia ya mundu arwaka mitugo na miikarire ya mundu arwaka mitugo na miikarire ya kehiki ni ndimioyo wega muno na ngona ni Ngai kukorona ritho riatha aragwikia ritho ati no hotire kwiribariba na we mwenyewe ndukuhota kwiribariba ndina thauti na we na thauti na maithoti matune kona ta kuna atiriri ndona cera muno kana watukirwo ni gukoma kuru ati kuruga ni ndogo njenjetie ungirita ucera na njogu wa Njoroge na Henry Kissinger na papasi gukiurira ku ona ndungiurira exactly kwanja na ya papasi ona tukau atiriri ona kaba uguo papasi mugutheiru mutino wa papasi kaba uguo papasi mugutheiru tondu kone murathire birthday nake ati agutware birthday tinga indokete wira ndungiarutika ongima goko na njuri tongima goko na njuri ithueri ngari gwatiriri gwa gucokeria Ngai ngatho niki by the way niki arutite wira ucio ona ni turagetikia akamenya rira birthday iroka ri papasi aguthwo iru iyo agabanga uguo
Akagia mutino. Tondu ni arenda wakarinde. Agacoka akamenya atiriri nake Njogu wa Njoroge ekora arakiumbuka na ndege okite studio tondu kire ucirira ndege okaingirite studio nigetha riri hindi ya birthday ri ndagakorwo ekuo no menye ri icon ni urari kuo ri tutingiteithania ni tutiratirwo turigiteithania yo kiri mukuru ni tutire tukirora nawe ku na handu umete ndaringi ni ureta uranjitha ndaringi tuteithanie ki kote ciragia mandu maria korwo gika muhuro ariwa kawe na miaka igana we who do you think you are you should listen like a grown vegetarian ni kuga atia kwanja kemo kira ngeithi Kega sitio naguo ni ithayo Niko na ngeithi ciaku mokira ngeithi ti ciakwa ni cia andu a Ngoma tupu nacio no mangeithe ni sawa ciaku ndikwenda sawa ciakwa ndukageithike no mokira ngeithi cia andu a Ngoma tupu acio me sawa Ngoma tupu na tuma nao mauga ni thengio muno mauga atiri hau mukinyira hau kuu guothe ni muoroto gucoka uguo nginya Ikamba kuria Matu kuria Mwingi mwena wa Kajiado Kangundo goka Hakamuru Joska nona guko guo Rwai gucoka uguo akigwa thi akiri kenga kabisa kou ni muoroto gucoka na kuria ngakua ruciu mwanya wa ruhuo gucoka na kuria uguo mwena wa Gikuyu guthi uguo ndei ya ng'ombe guothe Ikambura guothe no gukenga now mĩarahũkĩre yakwa njarahũkire tene to nĩ ngũmenyaga uria ndironire thina wa matatu ira ndahota kuhingicika okira thaa cigana ndokira kindu thaa 10 ngiuma nyumire na nduma Ngoma tupu kana Thugunui Ngoma tupu ndie ndiracoka Thugunui ndiracoka kwe mama atumia acio mambe mebange mamenye uria megũikara mamenya ndiu ndimeraga muthuri na kĩenyũ kĩa Ngai metu andu atumia mambe metu andu muthuri kana mwanake nĩ kĩenyũ kĩa Ngai na Gĩthũngũ a man is a pizza of God. Is that? Ne kenyo kia Ngai. Nige guruma. Uraire kwa waja. Bakaja makirira ndio kwa waja hakiri. Obura otikora gihuruka uguo kidogo ndio kira thaa 10. Ndio kumanyu buthukite tona ndikirira mithambire yo kweri horo thiu nguka kwina mairia kacemania na andu mundu akuite itunguru atwara na kuria Ikamba-ini ungi nake akuite uke arehe na guku ningi kinya haria uguo heka mutito handu heka mutito ukiuma niguo uri ukonyitera mire ndana nguru nitagwo Mzee Kobe irakira bara kahora ndamba hitishoka njugite bu tondi kumenyaga niki ndacoka no kire ukiguoya ndimurumuru ngodakwira andu ndurauga mburi ni andu ndirira heki ndunguraga so uthia ukigamba bakoro makimenyaga uthia ukigamba gatia mami ni andu mamenye heki ndunguraga Lazigana kitu thaa 10:30 kana thinacara na yoragamba nyumira ngwira mami wanyu arauma ko ndi haki mundu ndakoragwo na hakiri ndakoragwo hana wanja hakiri mundu okire ko mundu akwendeka ndaihoria ndena nyamwira iratuma ngae tondu kumenyaga ni nduri ndirenyenya ndamenye ino ndi na thina hacoka hoka mundu wa nduthi ndamubueta muriki ndekumurika ndekumona mairia athia murikite tuona ni ndona ni nguru ndenge gwika undu na ethire mundu ucio wa nduthi athia hitukite nguru athie so mwatigwo ndio nani twatigwo na nguru ndarora nguru ino ri tondu ngumikia ritho ri nguru na ndamirora ndwine nguru ni menyekaga na miaka ungirora maguru nguciri ndatara wega tondu muraga maundu ara maguru-ini handu turoga ithio tuthomeire horo wa nguru oroje nyamutie ngione mundu thomire nguru oroje ri nyamenyaga horo wa nguru ndatara nguci ura ciarite uguo cioka 193 so nguru iyo ni kuena miaka igana miaka igana rimwe era 93 nguru iyo ri ti nguru na ndirakinya mwanake iyo niki
Nĩ hĩndĩ grade 7. Ege nĩ hĩndĩ rarekirie ndio CBC. Nĩ hĩndĩ rarekia CBC, yes. Nguru ya mĩaka igana? Nĩ reka KCP next year. Aterere. 192. Nguru wa Ndoti rĩ ĩkoragwo na mĩaka igana? Nguru wa Ndoti ũngĩmĩrora wega rĩ kaingĩ nĩ ringa mĩaka 700, mĩaka 800. So ena mĩaka 193 na CBC. Kaka rĩ ona njũgũ ciako rĩ hĩndĩ irarĩo. Etona nĩ ndĩmĩrorire. Ndona nĩ kahĩ. Voice sound. Eni Urorire ha? Gũkurumania. Ndakurumania nguru. Tondũ andũ ake andũ gegwĩtwo ĩyo nĩ nyamũ yagĩrĩirwo kũrorwo nĩ andũ a KWS. Ithiĩ ti nyamũ cia nyamũ ya mũtitũ. Nyamũ ya mũtitũ. Eni. Na gĩthirikari. Ministry. Eni. No nginya nyamũ irorwo nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria athũngũ. Ministry ya nyamũ. Rĩu ndona nĩguo to no ndĩmera rĩ. Nĩguo he nyamũ ndĩrenda muoe mũige rĩ. Makaja nyamũ ehana ndĩ no hota kũmatarĩria. Eni. Ũrĩa kĩhana nĩguo mathima mĩoe. Rĩu ndakĩmĩrora. Nikaona ni jamaa. Na arora nginya agenda. Ona ni. Leo ni jamaa. Hao majamaa. Ona ni boy. I'm tell you. Hao majamaa wanazunguka huko. My friend. Huyo jamaa nikaona ni jamaa. Ni jamaa. Ndacoka ndamegarũkania. Wamecokire yake ni kũrĩkarĩte. Ha ore, ha ng'ong'o ri. Ha andu ikoragwo ithondeketwo na tumatari tumaturubari. Hai turubari ria nyuku. Hai turubari ria nyuku. Weciria atia? Ndeciria nyamũ ĩno ri. Ona kĩrĩa kĩratũma nĩ thiaga kahora. No kĩratũma ĩthiĩ kahora ri. Ĩrarĩ na accident. Nĩ ĩraturwo. Nĩ ĩraturwo nĩ haha turubari rĩao haha ng'ong'o. Nĩ nyũmba yayo. Nĩ ria nyuku. Kanyamũ kanini ũguo. Ũkona hena ũturĩte haĩ na thakame. Rĩu ndauga atĩ ĩno ri. Ĩno kũringana na gĩthomo gĩakwa. No ria kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ mũmbĩtwo mũrore indo iria ci mũhuro wario. We hana ta mũndũ tondũ nĩwe mũgĩ. Ĩno ngũtigira nĩ yoka wega. Exactly. Rĩu ndauga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ũrĩa ngũmĩka niĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmĩtwara ĩgũthondekwo. Ona ngo nĩ ngũmĩoya. Ndithi nayo mũciĩ. Ndĩmĩhake GB. Ndĩmĩhake GB. Na mahuti marĩa ũtiraga. Njoke ndĩmĩhe rĩrĩ Wanjiru wa Rũriĩ. Exactly. Nĩguo rĩrĩ ĩgĩe na kĩrĩa ĩhote kũrũa na germs. Amĩhiũhĩrie. Rĩu ndĩmĩhiũhĩrie ĩhote kũrũa na germs. Yũke kahora haha ũrĩ ngamĩthugua na kabamba ũguo. Ngamĩhaka ka GB ĩthiĩ honete. Yahona ndĩmĩrekererie. Very good. Ndacoka ndona wega atĩrĩrĩ. Nyamũ ĩno to no ko nĩ hũtu rĩ. Kana. Ona ngoti hũtu rĩ. Ngũmĩkua atĩa. Tondũ ndamĩtiga hau nĩ kũiywo nĩ andũ. Na nĩ rũcinĩ ũkĩte wĩra. Na njũkĩte wĩra. Reke thiĩ kwa neighbor ho ikonia ai. Ndĩmĩkĩre. Ndĩmĩikie ikonia ndĩmĩhũre ng'ong'o. Njoke nayo na gũkũ. Arabu hwainĩ ũkena. Ndĩcoka nayo. Wĩkĩre mũgi. Rĩu thiĩ ngamĩthondeke. Ngamĩthondeke rĩu kahora. Ndathiĩ ndahoya ikonia. Ndameharukia ikonia. No ikonia rĩ kamũira ndĩmeharũkĩtie rĩ ndeciria atĩrĩrĩ. Ikonia rĩrĩ itahingĩte harĩa ĩrĩ o thĩ. Nĩguo ndĩkamboeke rĩ. Njethe tũmĩra. Okay jamba. Yoke mahaĩ rĩ. Rieng. Okay kĩrĩaga jamba. Kaveve kazoze. Ndameno rĩ. Kaveve kazoze. Tondũ rĩrĩ. Nyameno ona nyamweno ona nie taru ekaveveri. Kaveve kazoze. Ona gongo mĩera surba ĩmwe rĩ. Nyamũ ndũ ndĩkũmboeka. Ona ingiuma gũkũ thaa 10. Ona wakanyuge mangĩaga gũka wĩra rĩ. Tondũ wakanyuge no wakanyuge rĩ. Tũkorwo tũkĩmenya no eke kĩũndũ kĩrĩa ngĩka rĩ. Nĩ ngweterera. Ĩkaveve. Rĩu ndĩmĩoya. Thiĩ nayo. Ndĩmĩthondeka kahora thikũ 2 ũguo kĩ. Njoke ndĩmĩrekererie. Ona ingĩcoka ndĩmĩhũre ka bandage ĩthiĩ gĩthaka rĩ. Ndĩkũhona o kahora. Ĩkĩhonaga. Haya.
Yuka kwa muguruki muthurito ta muguruki. Tondu aragia uguo ta muguruki kuria maragia para. No ni muthuri murata. Ni ndokiro haria thutha. Haria he gwitwo haria haito protein ya wanja hakiri. Ndamugutha guthira. Riu muguruki ni akoragwo na mira. Ni akanendagia. Ni ketagwo muguruki. Gutiri kindu atendagia hau. Akwenderia kaveve kazoze. Ndamana nengera kaveve kazoze. Suruba wahed. Ndacoka kwi brother yakwa. Guru. Acoka kwi bro. Yes. Ke bro guru. Ocio ti bro ni murio. Ndakora ni rauma, nenda ni rauma ikonia. Ndauga no sawa. Riu niguo ndika riu ndimeikie ikonia. No riu niguo ndimihenererie ri. Ndahingura ikonia. Riu ukaingirite wenyewe. Riu ikonia. Riu kwenda njikia riri kaveve kuria thiini wa ikonia. Yo kaingirite ri. Ithe to kuhinga. Ngithie kunyuguta mira. Ikonia ine thiini ri. Ngithie gwikatia. Kunyuguta kasusu kaveve. Kasusu. Ndagata watia. Kaveve kazoze. Todo kasusu ne ro. Kasusu. Ndigara kasusu. Gato awo jeria nugo cietagwo. Kaveve kazoze. Kaveve kazoze. Ndio gwitara kasusu kazeze. Kaveve. Ndigara kasusu. Ndio githie konyogota. Konyogota kasusu kaveve ikonia ini ogware. Akamono. Kanioro kara kagatheti ni wagaka kap. Oringire ha. Leu ni ri. Oringire ha. Goto na gatheti. Ogwa ututa kwa hinga ni undu wa ruhuho rwa gatheti. Ni ndatuga riu haha ri. Headline. Nguru ri. Ni cia banga na reme gutigwo handu hariku. Ithe mationa wira ora ngwenda kuruta. Nona ni ndena ngai. Eni. Kumenyerera indo ciake. Acoka warora muthikiriria. Acoka ndara muthikiriria. Eno ni nguru. Eno ni nguru. Ndwekane kugwegwite. Ndwekane kuringwo ni nyina. Ucoke weti weithe. Ucoke ohanganie nayo. Ni muthikiriria kana ni nguru na kaveve kazoze. Na kaveve kazoze. Na umenya me haha. Umenya aya mokire ri. Nginya kamundu ka gatheti ri. Ithe togatigwa gagithondeka nguru iyo. Exactly. Kana maria kaveve na nguru. Kana maria kaveve na nguru iyo. Na koromesa wa makore hau hwaini. Na majokeria hathara to ni ngugurite kaveve kasusu. Ndogageta kasusu. Ndagwa gatheti ha mbere. Yandikitwo wega ta wega. Na tukaigua mugambo munene muno umete miena na miena no ti kuma kwe mwathani. Ukiugo ini riaku no turiende. Rwario ngoro aku no turwende. Kuringana uria mugucira. Na ithuĩ tukiuga atĩrĩ keguoya kainũkĩire nyina tukiumagara. Arĩa mararĩ mawakiri atatu a Mackenzie kũrega wĩra na marathiĩ maratigana nake. No morio nĩkĩ kĩratũmire mathiĩ. Tũkĩigua mũgambo umĩte mĩena na mĩena ini rĩanyu no tũrĩenda rĩtirĩ na menyo. Mbũri-inĩ nĩ ĩtinaga na maratiga wĩra tondũ ndũ ĩyo. Marauga tũtikũruta rĩkĩrutwo nĩ mawakiri mangĩ. Mackenzie maramweherera uria waca kahora. Nacio marathiĩ maramweherera tondũ maronire haha ũrĩa kũrathiĩ ona mahota kũgethwo. Marakĩũra nĩ mararĩaga acio amakiri mararĩaga. Makiri matikĩrĩ igoti-inĩ. Ni makiri me sawa no kũringana na kĩndũ kĩrĩa maraigua gĩgĩũka rĩ makĩrwo rĩ maramenya mahotwo cira. Kitawaramba. Kitawaramba especially Wariongo wao naini wagoconwo. Marauga kabaĩra ũcio ũikare mathiĩ matuĩke makiri ma andũ angĩ. Rĩu ndiĩka Mackenzie ũcio nĩonete wakiri angĩ. Tũngĩkũnengera Njogu wa Njoroge. We Peti ya mũico. Ini rĩa Njogu wa Njoroge. Ini no nĩ ngũgũtarĩria ũhoro wa ini. Hĩũka na haha thutha. Na ihenya. Kamwe kagima ũguo gatuga nĩ kagima. Kau gatuga nĩ kagima. Na kũmenya ndĩũ. Kagerio
kagerio guo ndakwa kagerio guo weka atia gatwara itangatho Nation Media kamwe wetu anekagimana indauga mayangai mayangai kamwe kagerio guo kauga anekagima mayangai kagerio guo koe wĩra thirikari gathore kũrĩa Nation Media mayangai mayangai nĩmekũmenya onaniĩ ona mangĩyũria niĩ ndiũĩ maithinga mayangai kamwe kagerie kamwe kagerie muona ta ndĩ mwana mayangai niĩ ndirĩ kamwe ũkainũka rũcinĩ mũmenye nĩ mũkuona harĩa ndĩrarĩ kamwe mũrũthi njikaire njega Mheshimiwa Cabinet Secretary Moses Kuria kũhiũkĩrwo kamwe kagerie kamwe